Borithi guthararia mucemanio wa andu aria mahutirio ni mutino wa demu ya Solai undu uria urehire ndugamano nene. Gari ya mutumia uria uroragirwo ni muthuriwe na murata wake kuonekana itiganeirio tauni-ini ya kwa Michael Githunguri. Maafitha a uthuthuria a DCI na kuhurana wiki na ATPU kuofaniria wabici cia NTSA na kunyita andu eri hari uthuthuria wa no wandikithirie ngari ria yahuthirirwo ni itoi tharikira-ini ya Dusit D2 mwena wa Riverside guku Nairobi. Waitito twaguthurire gitutiganeria wathire ku niko wathire Waitito na tuigaga we njamba ona kabogo na aikari a Karura ka Nyũngũ guthinika ni nyota wa mai kwa ihinda ria mwaka ũmwe na nuthu thengia ya gukorwo na tabarĩra nene ya mamirioni ma mbeca.